Respective ministers. Ni mucemanio wa mbunge kuma mabũrũri 20 thĩ yothe arĩa macemanĩte kwarĩrĩria waganu ũrĩa ũgũmĩire mabũrũri maingĩ mũno bara ya itoi ta Shaabab. We do so. Bũrũri wa Kenya ugĩte onokorwo igeria rĩa kwandĩkithia gĩkundi kĩa Shaabab ta imaramari kũrĩ ũrũmwe wa mabũrũri nĩ rĩregetwo. Kenya nĩ iharĩrĩirie kũhũrana na itoi icio na njĩra ciothe. Na nĩ bara andũ nĩ moĩ yũragĩte Kenya aingĩ mũno, lakini ona ithuĩ thigari citũ na wĩra ũrĩa tũraruta nĩ wĩra wa kũrũana na Shaabab every day. Kwoguo ona tũngĩaga list ĩyo ĩrĩ New York, bara itũ ndĩthirĩte na tũtirĩ roho itũ ĩrĩ ona hinya. Sisi kama bunge, kama inji tumewapatia pesa ya kutosha na tuko tayari vile vile kuwapatia msaada wowote ambao watahitaji ili waweze kulinda hii inji kulingana dhidi ya magaidi. Minista wa ugitiri Fred Matiang'i augite ambunge ni magĩrĩirwo kũnyitanĩra na kũgathĩka mĩtaratara mĩrũmu ya kũhũrana na itoi icio. Where we are facing threats that are increasing by the hour and changing in character, research and resource mobilization is necessary. Not just for those of us who are at the front line, who are making decisions every day, but also for legislative institutions. Thirikari yugĩte onokorwo nĩ ĩrekwĩra atĩ Somalia nĩ ĩbingaga rĩendekithia rĩa kwandĩkithia Shaabab ta gĩkundi kĩa itoi, mbirarũ cia Kenya rungu rwa AMISOM citikuma bũrũri ũcio nginyagia thayũ ũgacokereria. Jeshi itũ ĩrĩ thĩinĩ wa AMISOM, kwoguo ithuĩ tũtingiuga jeshi itũ nĩyo ĩrĩ kũu thĩinĩ, nĩ AMISOM ĩrĩ kũu thĩinĩ. Kwoguo rĩrĩa AMISOM ĩkuga nĩ ĩkuma rĩ, ona ithuĩ nĩ tũkauma tondũ tũkĩrĩ thĩinĩ wa AMISOM. Kwoguo AMISOM yugĩte ĩkauma rĩrĩa maũndũ magakorwo maiganĩire kuma. Ũrũmwe wa mabũrũri ũreganĩte na ihoya rĩa Kenya rĩa kwandĩkithia gĩkundi kĩa Shaabab ta gĩkundi kĩa itoi, ũkiuga aikari a Somalia maya kwaga kwamũkĩra ũteithio ũrĩa umaga mabũrũri ma nanja. Bara ya kũhũrana na itoi cia Shaabab no ĩgũthiĩ na mbere. Ũyũ nĩ mũgambo ũrĩa ũrutĩtwo thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ wa thikũ igĩrĩ ũrĩa ugĩte onokorwo ũrũmwe wa mabũrũri ndũnandĩkithia itoi cia Shaabab ta imwe cia imaramari, bara ĩno ndĩgũtiganwo nayo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo mũitĩrĩri wa Wangari.